Ũrugarĩ wa kĩũteti wĩgiĩ mendekithia ma riboti ya BBI no ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ atongoria matiganĩte kuma gatagatĩ ga bũrũri magĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga makiuga atĩ nĩwe ũkoretwo akĩrehe ngayũkano ya atongoria gĩcigo-inĩ kĩu. Makĩaria kaũntĩ-inĩ ya Laikipia matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mĩnĩsta wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri na mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria, Atongoria aya maugĩte atĩ mĩcemanio ya BBI nĩ ĩtete mwerekera, makiuga atĩ ateti marahũthĩra mĩcemanio ĩyo ĩ ta njĩra ya gwĩthagathaga kĩũteti nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2022. The BBI that we are having today is a now a creation. They want to create a political vehicle. And it is in white and black. Very clear that what now they are agitating for is a new order whereby they are forming a formation to go for the next election 2022. Me, I want to declare here in Kinamba, Raila Odinga, you are not going to decide who are the leaders of our region. Eh? Atutwale rado laini hau uguo, sijui Peter Kenneth, sijui nani. Na wale wote napigisha laini, ni wale watu wote wamekataliwa na raia. Kaithu tuli akiru. Oho mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria nĩateteire ikinya rĩake rĩa kumũrũrũka kĩharo-inĩ gĩa Kinoru Stadium mũthenya wa Juma mũcemanio wa BBI ũtarĩkĩrĩirie. Hiyo uwanja ilikuwa na watu kama 30,000. 29,500 watapigia kura William Ruto. I can promise you. Wale walikuwa hapo. Ona kũrĩ o ũguo, atongoria a kĩndini matongoretio nĩ David Ngarĩ kana Gakuyo nĩ makũmithĩtie kumũrũrũka kũu kwa atongoria mwahũ wa Tangatanga hĩndĩ ya mũcemanio wa BBI gũkũ makĩũria atongoria makorwo na ũrũmwe harĩ gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ya BBI. Mũcemanio wa ira andũ matigae kũ interpret tarĩ andũ marorire. Mũndũ ũrĩa ũrathiĩte na mũbango wa kuma no Moses Kuria mena Murkomen marathiĩte mabangĩte tondũ nĩ maretĩkĩririo kwaria na maria maracoka marauma, koguo rĩ marathiĩte mebangĩte gwĩka ũguo marekire. Na tũriganĩrwo nĩ ateti arĩa maretha order ciao, arĩa maratwarĩte bunjo na furugu kũrĩa mũcemanio wa ira kamba-inĩ. Atongoria aya a kĩndini mararagia marĩ kanitha-inĩ wa Orthodox gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.